Umehesabiwa. Na nyũmba-inĩ ya Ngai, Na katika nyumba ya Mungu, ũgĩkorwo wĩ kuo kama uwepo na wandĩkĩirwo na uandikiwe na ũihũrĩtio na ibuku-inĩ, ujazwe pale kwa kitabu cha kĩrathimo kumbukumbu. gĩkĩ Baraka hii gĩthiaga kũrĩ rũciaro rwa mbere inatembea kuanzia kizazi na cha rwa kwanza, kerĩ cha pili, na rwa cha gatatũ tatu, na rwa kana, cha nne. rũciaro rwaku rũkohorwo, Uzao la uzao wako nyũmba yaku unafunguliwa, ĩkohorwo, boma yako andũ inafunguliwa, aku watu makohorwo, wako wanafunguliwa, biacara yaku ĩkohorwo, biashara inafunguliwa, maũndũ maku makohorwo, yako yanafunguliwa, tondũ nĩ igũrũ kwa rĩtĩkĩririe sababu mbingu imekubali ũkorwo wĩ thĩinĩ wa uwe kĩgongona-inĩ. katika madhabahu haya. Tũrĩ haha na mahĩtia, Haukuja hapa kwa makosa, na ndũrĩ haha nĩ ũndũ wa gũtũmwo nĩ kanitha yanyu. uko hapa kuwajibikia dini yenu, Wĩ haha ũtũmĩtwo nĩ Ngai, uko hapa umetumwa na tondũ Mungu. ũyũ nĩ kanitha wa Hii Ngai, ni kanisa ya Mungu, ũyũ nĩ kanitha wa hii Ngai, ni kanisa ya Mungu, ũyũ nĩ kanitha wa hii Ngai. ni kanisa ya Mungu. Na ũgĩcoka kũrĩa Na umire, ukirudi ulipotoka, ũgũtũma araika, ũgũkora araika Ngai magwetereire, utapata malaika wa Mungu wanakungojea, ũgũtũngana na ciama na morirũ, utapatana na baraka na ishara, ũgũtũngana na Ngai ũrĩa we utapatana na Mungu wa ukweli. mĩrango ĩrĩa mĩhinge Milango iliyofungwa nĩ ĩrakũgĩtĩra hinya, atakutia nguvu, tondũ wĩ wĩra, kwa sababu uko kazini. Mwene wĩra Mwenye kazi nĩ ahũthia kũhingũra kwa mũrango. Ameondoa ugumu wa kufungua Ũguo mlango. ndũgetigĩre, Usiogope, arĩa mena arwaru walio na na wagonjwa arĩa marwarĩte, na wagonjwa nĩ pia, wandĩkĩrwo wĩ wĩra. wewe umejaziwa Irĩhi kuwepo nĩ kazini. kũhonio, Hata kama irĩhi nĩ kuohorwo hata kulipwa ni kuponywa thĩinĩ na wa rĩtwa kufunguliwa. rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Yesu Geithio asifiwe. ũcio mũriganĩtie high five, Salimia jirani yako high five. ũmwĩre niĩ ndĩ wĩra, Mwambie mimi niko kazini, mwĩre niĩ ndĩ wĩra, mimi niko job na nĩ ndatarĩrwo thikũ, na nimehesabiwa siku, nĩ ndatarĩrwo thikũ, nimejaziwa siku, nĩ ndandĩkĩrwo, nimenakiliwa siku, rĩu njetereire mũcara. nangojea mshahara. Ambararia moko maku na igũrũ, Elekeza mikono yako juu, wamũkĩra mũcara, pokea mshahara amũkĩra wako, kĩrĩa wĩrirĩirie, pokea ulipodhamia, tondũ nĩ wandĩkĩrwo. Kwa sababu umeandikiwa. Mũcara nĩ kuohorwo, Mshahara umefunguliwa, mũcara nĩ kũhonio, mshahara ni kuponywa, mũcara nĩ kĩrathimo. Mshahara ni baraka. Bwana asifiwe. Haleluya! Nĩ njũĩ andũ a nyũmba yanyu Najua hata ukoo nĩ wenu monaga he handũ ũtangĩkĩra, wanaona kuna mahali huwezi no fika, tondũ wĩ wĩra, lakini kwa sababu uko amũkĩra kazi, mũcara, pokea mshahara. Nyũmba yanyu ĩtigĩre Ukoo wenu na uogope. yuge ũyũ nĩ mũrathime, Waseme huyu na ũyũ amebarikiwa, nĩ mũndũ wa huyu Ngai, ni mtu wa Mungu, na makoria warathimĩirwo na kũ, waulizane ulibarikiwa mere wapi. nĩ gĩkũnjo kĩahingũrirwo, Mwambie ni neno la Mungu nĩ lilifunguliwa, ibuku ni rĩahingũrirwo neno la Mungu lilifunguliwa thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe, katika Yakobo 1, ngĩhokerwo kumagara, nikaaminiwa na kutembea, harĩa ndakinyithirie magũrũ nilipokanyanga na nyayo zangu ngĩkora nĩ ndandĩkwo wĩra, nikapata nimeajiriwa, ngĩkora nĩ ndandĩkwo wĩra. nikapata nimeajiriwa. Ũguo nĩ igũrũ Kwa rĩatũmanĩte, hivyo ni mbingu na ilitumana, nĩ igũrũ ni rĩgwĩtĩkĩrĩtie mbingu imekubali ũkorwo wĩ hau uwe ũrĩ. mahala hapa, Ũguo nĩrĩo rĩkũhete wĩra, ni mbingu imekupatia ona ti kazi. archbishop ũkũhete Hata wĩra, sio archbishop amekupa ti kazi, kanitha wanyu ũkũhete sio wĩra, kanisa lako, nĩ waihũrio. Umejazwa. Amũkĩra mũcara, Pokea mshahara, amũkĩra ũrĩa wĩrirĩirie, pokea matarajio ya moyo amũkĩra wako, ũrĩa ũrenda. Pokea unachotarajia. Nĩ kũrĩ andũ marĩhwo Kuna watu na wametunukiwa, kwararamĩrio ministry, wamepanuliwa na ministry, kwararamĩrio makanitha, wamepanuliwa makanisa, na arĩa morĩte macoke, na waliopotea na arĩa warudi, maiyĩte indo cia kanitha macokie, walionjiwa mali ya na kanisa arĩa warejeshe, mararega na mĩgũnda ya kanitha makũne, waliokataa na shamba ya tondũ kanisa, wĩ wĩra, kwa sababu uko na kazini, nĩ niĩ manager, na mimi ndiye nĩ manager, ndahũra mũhũri nimetia stamp, atĩ uma kuo. Ulikuwa Ũguo kazini, nĩ ũbatiĩ kũrĩhwo. Unapaswa malipo. Ndĩ mũira niĩ Mimi ni shahidi, atĩ nĩ ũbatiĩ kũrĩhwo, unapaswa malipo, nĩ ũbatiĩ kũririkanwo. unapaswa kukumbukwa. Aya mwathani mekuo, Ah, Mungu wapo, nĩ ndamona nimewaona na nĩ maruta wĩra wamefanya kazi ũrĩa ũheanĩte. Ile umepatiana. Amũkĩrai mũcara Pokea mishahara kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kutoka katika kiti cha thĩinĩ enzi wa rĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Kwaya gũkorwo dini yanyu. Inaweza kuwa dini lenu Ndĩnyitanagĩra. Haishiriki. Ona no ũkorwo hata pengine ndũiyũkagia tungatĩri angĩ. Hata haioni wahubiri Nĩ wengine. thĩna waku. Hiyo ni shida yako. Ithuĩ tũiyũkagia Roho Mũtheru. Sisi tunatambua Roho Na Mtakatifu tũkaiyũkia andũ othe. Na tunawaheshimu Tondũ wote. tũrĩ arata a Ngai. Tunajua sisi ni marafiki wa Tũrĩ Mungu. arata a Ngai. Sisi ni marafiki wa Na Mungu. mũrata wa Ngai Rafiki wa Mungu etĩaga na mũrata nginya atoĩ. Analinga na rafiki Gwĩtĩĩa na asiyejua. mũrata ũcio mũriganĩtie. Unaweza linga na aliye Ũmwĩre jirani you are yako. my friend. Mwambie wewe mrata. Ndamũgeithie high five. Patia high five. Na akorwo nĩ hagabo mũhagi. Kama ni hagabo hagi them. Na akorwo ti hagabo tigana nake. Kama sio hagabo achana Wahota naye. gũkora nĩ ũtigire magego gũkũ. Unaweza jipata meno imewekwa chini. Mwathani arogocwo. Jina la Yesu. Ta mũrie we wĩ hagabo. Muulize wewe ni hagabo. We wĩ hagabo. Hey, Ndũmũgeithie high five. mugeithie cia Ta igũrũ. mũrie we wĩ hagabo. Mwambie wewe ni hagabo. Tũrutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe. Tunafanya kazi katika kampuni Twĩ moja. kambuni-inĩ ĩmwe. Tuko katika kampuni Twĩ moja. kambuni-inĩ ĩmwe. Tuko katika kampuni moja. Na maneja witũ Na mkuu wetu oiga ithuothe twĩ wĩra. Amesema tupo. Sisi Ũguo wote. nĩ ahĩtũkia mũcara. Yeye amepitisha mishahara. Payroll nĩ yoima. Yeye tumeachiliwa Payroll nĩ malipo. yoima. Payroll nĩ yoima. Malipo yameachiliwa. Payroll nĩ yoima. Malipo yameachiliwa. Ũrĩhwo kĩrĩa wĩrirĩirie. Malipo unachotarajia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Katika Jesũ. jina la Yesu. Ona nĩ ndamĩcaina. Hata ametia Niĩ ndĩ signature. mũira. Mimi ni shahidi. Niĩ ndĩ mũira. Mimi ni shahidi. Atĩ wĩ wĩra. Uko kazini. Na wĩ ibuku-inĩ Na uko pale kwenye rĩa kitabu kũrĩhwo. cha kulipwa. Hey, Hey! hey. Hey! Bwana asifiwe. Yesu akumio. Mwathani arogocwo. Atukuzwe Yesu. Andũ arĩa akĩgu Wajinga maroiga araria ũhoro wa wĩra. Wanasema anaongea kuhusu kazi. Na ndĩrabutirwo ira. Na niliondolewa kazini jana. Ndĩhetwo notithi. Hata umepewa notice. Gũkũ gũtirĩ notithi. Hapa hakuna notice. Gũkũ gũtirĩ notithi. Hapa hakuna notice. Nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Hapa kazi Nĩ hĩndĩ imeanza. wĩra wambĩrĩria. Kazi imeanza upya. Nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Kazi imeanza upya. Nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Imeanza upya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Katika Jesũ. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ arĩa aritu Wale ambao sio marauga tũtirĩ hawajakomaa, tũrona wĩra wanasema bado kazi. tondũ tũtirĩ tũrandĩkwo. Kwa sababu hatujanakiliwa. Tondũ marona ta mũndũ Wanaona kama na binadamu. marahũthĩra maitho ma mwĩrĩ. Wanatumia macho ya mwili. No mũndũ wĩna maitho ma roho Lakini aliye na macho ya roho aheo wĩra ũtũkaritaywo. amepewa kazi ambayo haina Wĩra ũtarĩ na pension wa wa gũkenia Ngai, ya kumfurahisha wa Mungu, gũtĩithia ya Ngai, kumheshimisha Mungu, wa kũgocithia ya Ngai. kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we. Muulize wewe, unasikia wewe? Mwĩre twĩtaga arata a Ngai. Tunaitwa marafiki wa Mungu. Twĩtaga Theophilus. Etagwa Theophilus. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Twĩtaga Theophilus. Naitwa Theophilus. Na nĩ twandĩkithagia andũ mawĩra. Na huwa tunanakilisha watu kazi. Na nĩ ndakwandĩkithia Leo umeajibika. ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Umenakiliwa katika kitabu cha Ibuku-inĩ rĩa kumbukumbu. kĩririkano. Kitabu cha kumbukumbu. Ũgũtũũra ũririkanĩtwo Utakumbukwa nĩ milele. tondũ wa mũthenya wa Kwa ũmũthĩ. sababu ya siku ya leo. Rĩrĩ, Kwa sababu ya nafasi hii. ũgũtũũra ũririkanĩtwo. Utakumbukwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona angĩkorwo ũrarĩ ũkue. Hata kama ulikuwa ufe. Bwana asifiwe. Ĩra Caitani atĩrĩrĩ, Pia mapepo na ibilisi. mbegũ cia gũthondeka ithandũkũ rĩaku-rĩ, Hata mama mbegu za kutengeneza ona jeneza itirĩ ironeka. hazijapatikana. Woka gũkũ ũtũũre muoyo. Wewe uko hapa uishi milele. Wĩra ũrĩa ndakũhe nĩ wa ũtũũre muoyo. Kazi ambayo nimekupa ni ya kuishi milele. Ũgocithie Ngai Ithe, Ukamtukuze Baba, Ngai Mũriũ, na Baba na Mwana, Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Ithandũkũ rĩaku, Jeneza lako mũtĩ waguo ndũrĩ ũrahandwo. hata mti wake Mũtĩ haijapandwa, warĩo ndũrĩ ũrahandwo. haujapandwa bado. Ona mbegũ itiũĩkaine. Hata hizo mbegu Kũrĩa hazijulikani, ikuma mahali zitatoka matirĩ maraciona. hawazajipata. Ona arĩa mekaga research Hata wanaofanya upelelezi matikuona mbegũ hawatapata cia kũhanda mĩtĩ, za kupanda miti, cia gwatũra mbaũ, za kupasua bao, ma mathandũkũ ma andũ a Ngai. jeneza ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya! Ũguo korwo ũrerĩtwo Kama ulikuwa umeambiwa atĩ ndũrĩ na maica maingĩ, ati hautaishi milele, mere we waambie wewe, nĩ nyandĩkĩtwo. Ndandĩkirwo wĩra. Mimi nimenakiliwa Reke ndĩe upya. Mũcara mweri wa mbere. Ninajua niko na mshahara mwezi Reke wa ndĩe kwanza, mũcara mweri wa niko kerĩ. na mshahara mwezi wa pili. Tondũ njĩrirwo na ndigũkua. Niliambiwa sifi Na ndirathiĩ na ritaya. uendi ritaya. Nĩngũgocithia Ngai. Nitamtukuza Bwana, Nĩngũtĩithia Ngai. nitamheshimisha Bwana, Nĩngũrũgĩra Ngai. nitamrukia Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya! Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya! Tahũgũkĩra ũcio mwĩ nake. Mwangalie aliye jirani yako, Mwĩre nĩ watuĩka mũrata. Mwambie umekuwa rafiki Na tũtirakua. Na hatutakufa. Tũtirakua. We will not die. Nĩ tũratũra muoyo. We shall live. Na mbaũ citũ ti nyoneku. Na miti yetu haijapatikana. Bwana asifiwe. Haleluya! Ona mbegũ ciacio ti nyonekanu. Hata mbegu za kupanda hiyo miti haijapatikana. Ũguo ndũrakua. Wewe hautakufa. Tondũ nĩ hĩndĩ wakĩambĩrĩria wĩra. Umeanza kazi Na upya, tondũ niĩ ndekĩra ũira rĩ, na kwa sababu yeye ametia sahihi, atĩ wĩ wĩra rĩ, uko kazini, ndũkĩambe ũkĩrutange wĩra. Si ufanyafanye Nyone kazi, kana wĩ mwana mwĩhokeku. ijue kama wewe ni mwana Menye ambaye kana ametii. nĩngũkũhe promotion. Ndio niweze kukupatia Saitani madaraka. akĩendaga na atekwenda. Shetani apende asipende, Promotion no nginya tuoe. Madaraka lazima tunyakue, Nginya ya kwaria. Hata ya kunena, Ona ya hata gwĩciria. ya kufikiri, Tondũ meciria maku nĩ matherio. Maana mawazo yako Na yametakazwa magacĩra. Na yameenea Ta ma mũndũ mwandĩke wĩra. Kama ya mtu aliye kazini, Tondũ nĩ wandĩkwo. Kwa sababu Na nĩ umeajiriwa wandĩkĩrwo. Na umenakiliwa. Geithio ũcio mũriganĩtie high five. Salimia jirani yako ya juu, Mwĩre kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega. Mwambie hapa ni pazuri, Kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega. Hapa tupo ni pazuri, Kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega. Hapa tupo ni pazuri. Nĩ arutwo moigire. Ni wanafunzi walinena Mekĩrĩma igũrũ. Wakiwa pale mlimani juu, Yesu akĩhoya. Yesu akiomba Aturĩtie maru. Akiwa amepiga magoti, Igũrũ rĩkĩhingũka. Mbingu ikafunguka. Musa akĩrũgama hau. Musa akasimama pale, Elija akĩrũgama hau. Eliya akawa pale, Jesu arũgamĩte gatagatĩ. Yesu akiwa katikati yao. Arutwo makĩheo wĩra wa kuona. Wanafunzi wakafunguliwa waone, Na makĩhingũrwo maitho. Wakafunguliwa macho, Makĩheo wĩra wa kwaria. Wakapewa kazi ya kunena Na wa kũgathĩrĩria kĩrĩma-inĩ. Na kunena kule juu. Makĩra Mwathani. Wakamwambia Bwana, Kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega. Hapa tupo ni mahali pazuri. Kĩra ũcio mũriganĩtie. Ambia jirani yako, Kaĩ kwa Ngai witũ nĩ kwega. Tuko kwa kama kwa Mungu ni kuzuri. Kaĩ kwa Ngai witũ nĩ kwega. Kwa Mungu wetu ni kuzuri. Arutwo makĩaria. Wanafunzi wakanena. Ũguo nawe ndũgakire. Hata wewe usinyamazishwe. Tũtigũkira. Hatutanyamazishwa. Ha ũhoro. Hatutanyamazishwa. Ha ũhoro. Tutatoa Wa ujumbe. kuonerera Jerusalemu. Ni lazima pale Jerusalemu Tũtigũtiga kuga tutangaze. nĩ kwega. Lazima tutangaze ni kuzuri. Tũtigũtiga kũgathĩrĩria. Hatutanyamaza. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Lazima tutangaze wema wa Yesu Bwana Kristo. asifiwe sana. Haleluya. Mũndũ ũgwĩtwo Petũrũ. Mtu anayeitwa Petero. Ithũnũ iria aigaga ciakwo kĩrĩma-inĩ. Yeye akiwa pale mlimani. Tondũ aigire gwakwo ithũnũ ithatũ. Yeye alisema pale kujengwe majengo matatu. Oigire gwakwo ithũnũ ithatũ. Akajengwa kuwe na sehemu tatu pale. Nao matieyakagĩra. Na wao hawakuwa wanajijengea. Akĩra Jesu Kristo. Akamwambia Yesu, Gĩaku nĩ kĩmwe. Yako ni moja. Kĩa Elija nĩ Ya kĩngĩ. Eliya ni ingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Yesu atukuzwe. Kĩa Musa nĩ Ya kĩngĩ. Musa ni ingine. Kĩa Elija nĩ Ya kĩngĩ. Eliya ni ingine. Jesu akiona matiendete. Yesu akaona hawajipendi. Makĩhokerwo wamũrani. Wakaaminiwa kuteua. Magĩathĩrĩrio. Wakaelekezwa. Gwaka igongona. Wao wanajenga madhabahu. Gĩkĩ kĩgongona. Madhabahu haya Kiumĩte kĩrĩma-inĩ. kimetoka juu ya mlima. Gĩtingĩtaũkĩka. Haiwezi eleweka. Gĩtingĩeleweka. Haiwezi Tondũ eleweka. kĩarekereirio igũrũ. Kwa maana iliachiliwa juu mbinguni. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Ndĩrenda tũhunjie. Nataka tuhubiri. Yuma introduction. Ilikuwa kwa maandalizi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩgetha mwĩharĩrie. Ndio tuweze muweze kujiandaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Mwathani arogocwo. Yesu asifiwe. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa. Kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Ndĩrenda kwĩmenyera njĩra na ngetha. Ngĩenda mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩũthũkĩtie ma. Rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo. Rĩu ndakũhoya ũndongorie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno ndĩ tha- Tũrũgamĩte oro ũguo. Tukiwa tumesimama tu hivyo, Tũtikae kũnoga. Usichoke, Tondũ tũtikinyĩtie mathaa 3. kwa sababu hata lisahali 3 bado, Marĩa Isiraeli mathomeirwo gĩkũnjo, ambao Israeli walinenewa neno la Mungu marũgamĩte mathaa 3, wakiwa wamesimama vyema lisahali 3, makĩririkanio ũrĩa kwandĩkĩtwo, wakikumbushwa ukumbusho ya yale mambo yaliyonakiliwa, makĩmaka na makĩgega mũno, wakashangaa na wakastuka sana, tondũ maũndũ macio matiamaiguĩte. kwa sababu yale mambo hawakuwa wameyasikia. No gĩkũnjo kĩarĩ o cerobu-inĩ ciao. Lakini neno lilikuweko pale katika wardrobe zao. No Ngai nĩ Ngai. Lakini Mungu ni Mungu. Ihinda rĩakinya rĩao gũtaũkwo, Nyakati zilipofika zao kuelewa, magĩtaũkwo waliupata ile nafasi ya na kuelewa magĩthomerwo, na wakasomewa makĩgega. na wakashangaa. Tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, Tunapoingia katika neno la Mungu, tũkĩte nĩ tondũ wa Ruthu Nyambura. tumekuja kwa ajili ya Ruth Nyambura. Na niĩ ndiũragia, Na ndiũragia kĩũria mimi huwa siulizi swali lolote, kana hena mũndũ ũngĩgiria mũrũ, ama kuna mtu ambaye anaweza zuilia. Onakorwo nĩ ũngĩagiria nĩ thĩna waku. Hata kama uko pale, hiyo ni shida ya kwako, Ũcio nĩ thĩna waku. hiyo ni shida ya kwako. Niĩ nĩ nyonete nĩ agĩrĩire. Mimi ninaona ya kwamba anapaswa, Na we ũrona ndagĩrĩire, ti we ũramũrana. na wewe ambaye unaona hapaswi, sio wewe unamtia mafuta, Nĩ niĩ ndĩraitanĩrĩria maguta. ni mimi ninatia mafuta, Nĩ niĩ wagĩrĩirwo kũũria. ni mimi unapaswa kuniuliza. Nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi Kama ya kwamba amehitimu. cia kwamũrana. Unapaswa kumuuliza askofu kama ya kwamba amefikisha ama amehitimu. Nĩ ũkuona na maitho. Utaona na macho, Tondũ ndigũitanĩrĩria na mwena. kwa sababu hata mwaga mafuta kipande pande, Ngũita ũrĩa magĩrĩire. atamwaga mafuta kwa njia inayofaa, Ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai. kisaidiwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Niĩ ona ũhiki ndiũragia. Mimi hata harusi sina nafasi ya maswara. Kũũria atĩ nũ ũngĩgiria. Ni nani anaweza zuilia? Tondũ nĩ kũracia na gũkarĩkia. Kwa sababu pale tumepeleka mahali na mambo Ũcio nĩ thĩna yakaandaliwa. wa mũhingi. Hiyo ni shinda anayotokea kuzuilia. Kĩgongona gĩkĩ tũtiũragia. Madhabahu haya hatuulizi maswali yale, Ona woka ngũnyitithanie tũtikũria. hata tukija tukushikanisha hatuna yale masaa, Tondũ gũkaga andũ agima. kwa sababu tuko na watu wazima. Jesu akiuga andũ agima matibatairio nĩ athondekani. Yesu akasema ya kwamba watu wazima hawastahili kuwa na Na akĩra arutwo ake, na akaambia wanafunzi wake, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara mtu ambaye hana upanga wa vita nĩendie kabuti agũre. auze koti lake akanunue panga. Rũhiũ rwa mbara nditigaga. Upanga mimi huwa siachi, Nĩngoragwo ngwetereire. ninakugojea Na ũrimũ kana na ũũgĩ waku. ikiwa kwa hekima ama kwa ujinga, Tondũ ndiĩtĩtwo nĩ bamĩrĩ itũ. kwa sababu sijaitwa na ukoo wetu, Njĩtĩtwo nĩ Ngai. nimeitwa na Mungu Ngocithie Ngai. nikamtukuze, No ti njirithie andũ a Ngai. lakini sio pale nikahukumu watu wa Mungu. Angĩkorwo Ngai nĩ arona nĩ Kama agĩrĩire, Mungu anaona anafaa, ona niĩ ndĩrona nĩ hata agĩrĩire, mimi naona anafaa, onake nĩ arona nĩ hata yeye agĩrĩire. anaona ako sawa. Kanitha wa Ngai nĩ wahinga andũ Kanisa atatũ. la Mungu limefika watu watatu: Mũitanĩrĩria wa maguta mwagaji wa mafuta, na mũitĩrĩrio wa maguta mwagi wa mafuta na mũtumia wakwa. na mke wangu. Ona korwo nĩ mũtĩrire, Hata kama hamungekuja, wĩra no ũngĩrutĩkire, kazi ingeendelea, no nĩ tondũ nĩ Tondũ uma wandĩkwo. Kwa sababu kwa maana ulikuwa uajiriwe kazi. Tondũ uma ũke ũrie wĩra. Ulikuwa uulize kazi. No nginya ũngĩũkire. Lazima ungetokelezea. Nawe githĩ ndwakĩheo wĩra. Si hata wewe pia umepatiwa kazi. Atungatĩri othe. Watumishi wote. A makanitha mothe. Ya makanisa yote. Nĩ tũnyitanagĩra. Huwa tunashikania ama tunashiriki pamoja. Mũigue mũiganĩire. Mujisikie mkiwa sawa. Na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Muwe mahali panapofaa. Na mũrĩ arata aitũ. Na nyinyi ni marafiki wetu. Ona nĩ tũrĩanagĩra. Hata tutakula pamoja. Nĩ tũnyuanagĩra. Huwa tunakunywa pamoja. Nĩ tũnyitanagĩra. Tunashirikiana. Kĩndũ kĩrĩa tũtanyitanagĩra nakĩo. Kile ambacho hatuwezi shikania nawe. Nĩ arĩa marahũraga ngomi. Ni wale ambao wanafufua wafu. Na arĩa marutaga magongona. Na wale wanatoa madhabihu. Marĩa maiyũrĩte matũũra maya manyu. Ambao zimejaa kwa maeneo haya. Macio ndinyitanagĩra. Hayo mimi sina ushirika. Na niĩ ndirĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano. Na mimi sio Mkikuyu Mkristiano. Niĩ ndĩ Mũkristiano tu. Mimi ni Mkristiano kamili. Ndigũtukania. Sitachanganya. Ndigũtukania. Sitachanganya. Ndigũtukania. Sitachanganya. Jesu witũ nowe wĩ marĩtwa maingĩ. Yesu ni yeye aliye na majina mengi. Na rĩrĩa rĩtigarĩte aheo rĩa mũico. Limebakia la mwisho. Kũguũrĩrio ĩroiga atĩrĩrĩ. Ufunuo inasema. Aroka rĩandĩkĩtwo kĩero-inĩ gĩake. Anakuja imeandikiwa, imeandikwa na katika maitho paja lake. Mothe. Na macho yote. Nĩmakamuona agĩũka. Yataona akija. Gũtirĩ mũndũ ũtakona Mwathani. Hakuna mtu ambaye hataona. Ona arĩa aganu. Hata watenda dhambi. Ona arogi no makona Mwathani. Washawi pia watamuona. Na nĩmakainamũka. Watainuka. Na moige ũrĩa nĩ Mwathani. Waseme ule ndiye Mungu. Na ndoyaga mahaki. Na yeye huwa hachukui hongo. Ngai ũyũ ndoyaga mahaki. Huyu huwa hapokei hongo. Ũguo nago nĩ moĩ. Hata washawi wanaelewa. Ona hoi mĩhianano nĩ moĩ. Waabudu sanamu wanaelewa. O mahũthagĩra mahaki. Wanatumia hongo. No Ngai witũ ti wa mahaki. Lakini Mungu wetu sio wa hongo. Ona nĩo makoiga. Hata wao watanena. Ũyũ nĩ Mwathani. Huyu ni Mungu. Na ndoyaga ihaki. Yeye hapokei hongo. Mahaki ma njino. Hapokei hongo ya Mathirĩire hĩndĩ ĩrĩa. Yaliisha. Jesu aiyũkirio nĩ Simeoni. Hata wakati Simeoni alimpokea Mũthĩnjĩri Yesu, Ngai wa mũico. akampokea akiwa nabii wa mwisho. Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Katika neno la kale. Nake nĩ arĩ na ũira. Na yeye alikuwa na ushuhuda. Atĩ ndagakua. Yeye hatafa. Atonete kũhonokio gwa Isiraeli. Kama hajamuona mwokozi wa Israeli. Rĩrĩa Jesu aciarirwo. Wakati Yesu alizaliwa. Rĩrĩa Jesu aciarirwo. Wakati Yesu alizaliwa. Agĩtwarwo kĩgongona-inĩ. Akapelekwa kwenye madhabahu. Thutha wa thikũ inyanya. Baada ya siku 8. Simeoni akĩmaka. Simeoni akastuka. Na akĩambũrũrũka. Na akainuka. Tondũ nĩamenyirie ũthĩnjĩri. Alijua ya kwamba Wa ukuhani mbũri na ng'ombe. wa ng'ombe na mbuzi Nĩwakinya mũthia. umefika mwisho. Ũthamaki wa thakame. Ufalme wa damu ya mũrũ wa Ngai. ya mtu wa Mungu Nĩwambĩrĩria. umeanza. Ona aiyũkia Mwathani. Alipompokea Aririe ciugo cia tha. alinena kwa huruma. Rĩu Mwathani. Alisema Mungu Nĩ hĩndĩ wangu, ũkũnjugĩra ũhoro. ndio utanisemea bye Niĩ bye. ngombo yaku. Mimi mtumishi wako. Akĩmwĩra reke thiĩ na ũhoreri. Akamwambia wacha niondoke. Mweherere kĩgongona-inĩ. Niondoke madhabahu. Tondũ ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma. Kwa sababu ukuhani Nĩ wa wakinya ukweli harĩa wagĩrĩire. umefika mahali unapaswa. Ũnabii ũrĩa wa ma. Unabii ule wa Nĩ ukweli wakinya harĩa wagĩrĩire. umefika mahali unapaswa. Akĩiyũkia Jesu. Akampokea. Akĩehera kĩgongona-inĩ. Akaondokea madhabahu. Akiuga namo maitho makwa. Akasema macho yangu Nĩmonete ũhonokio wa Isiraeli. wameona wokovu wa Israeli. Nĩmonete ũhonokio wa Isiraeli. Wameona wokovu wa Israeli. Nake Jesu akĩmenya. Naye Yesu akajua Ndegũikara kĩgongona-inĩ e wiki. hatakaa kwa madhabahu pekee. Agĩthura arutwo. Akachagua wanafunzi Magĩtuĩka atũmwo. wakakuwa watumwa. Akĩmera nĩ ndathiĩ. Akawaambia nimeondoka. No mwaki ũrĩa ũrĩikaragia kĩgongona. Lakini moto utakaokaa na madhabahu Ti wa makara kana ngũ. sio wa kuni na Nĩ makaa, mwaki wa Roho Mũtheru. ni moto wa Roho Mtakatifu. Makĩhaicio kĩgongona-inĩ. Wakapandishwa kwenye Na madhabahu, makĩhokerwo wĩra. wakaaminiwa kazi, Makĩrwo thiĩ thĩ yothe. wakaambiwa tembeeni dunia mzima, Mũtũme andũ othe. mukatume kila mtu, Matuĩke atũmwo akwa. mukafanya watu wote wakuwe watumwa, Matuĩke arutwo akwa. wao wanafunzi wangu, Amwe magetũmwo. wengine wakatumwa. Better Life Chapel. Better Angĩ Life magetũmwo kũ? Wengine wakatumwa pale. Ũhana kũhunjia. Bwana Gospel asifiwe sana. Revival Center. Atĩ magĩtũmwo kũ? Gospel Revival Center. Magĩtuĩka atũmwo kũ? Kou. Magĩtuĩka arutwo kũ? Wakakuwa wanafunzi pale. No ũcio ũngĩ, Nani huo mwingine? we watũmirwo kũ? Wewe ulitumwa wapi? Fountain of Life. Na ithuĩ tũgĩtũmwo Theofila. Na sisi tukatumwa Ithuothe Theofila. tũkĩhaicio kĩgongona-inĩ. Sisi tukapandishwa kwa madhabahu. Ithuothe tũkĩhaicio kĩgongona-inĩ Tukapandishwa kwa madhabahu na tũkĩhehererwo. Na tukasemezewa. Iyũkiai Roho Mũtheru. Ni vizuri muheshimu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mumumpokee. Iyũkiai Roho Mũtheru. Mpokee Roho Ĩra ũcio Mtakatifu. mũriganĩtie iyũkia Roho Mũtheru. Mpokee Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo atungatĩri othe, Kwa hivyo watumishi wa o wahubiri kũrĩa wote, mũndũ atũmirwo, kila mahali ulitumwa, athiĩ atuĩke mũrutwo na mũtũmwo. Uwe pale kama mtumwa. Ndĩrenda Kama mũingĩre na mwanafunzi. haha Nataka muingie na hapa, nĩgetha mũndehere Ruth Nyambura ndio mlete Ruth Nyambura na mũkorwo mũrĩ aira na muwe mashahidi atĩ niĩ.